Mwiroreri na muthikiriria wakwa nigwenda gukunyita ugeni rucini ruru rwa umuthi. Maritwa makwa njitagwo Bishop Samuel Gathanga kuma Diocese ya Murang'a, na nitukoretwo tukiaririria maundu maingi muno ma bara cia micii, na ngwamba gucokia ngatho ni tondu wawe ukoretwo ugисubscribe our YouTube channel, na we ukoretwo ukihura thimu na ugakiuria ciuria na angi makenda guteithio, na nitukoretwo tukimutaithiriria na njira iria Ngai atutaithĩtie nao. Ngai aromurathima muno. Muthenya wa umuthi ngimwenda kumwika welcome nigetha tuthie na mbere na mathomo, na kiugo kia muthenya wa umuthi kana undu uria turarora ni uhoro wa loss and grief uria tuigite hindi wengi, ni undu miturire-ini itu nituruzaga aria twendete, especially kihinda-ini giki kwina mathina maingi muno ma mirimu, ma njui, ma mai, na mathina maya moka kuri na andu marate mawira mao, angi magate opportunity cia guceranira, ati ndungihota gucera gicagi, ndungihota gucera mundu uria ungi, opportunity icio ciora, angi cia mawira ciora, angi magate nyumba ciao, angi magate family ciao. Kwina mbara nyingi, wakora micii imwe ni gwatiganwo, ciana ni ciatigwo riũa-ini, mathina mau maingi mothe, angi na mirimu eigirite kama thini, angi marerwo ndukinyia hindi na maundu mau mothe, angi kuruzi mwana ringi ona atari muciare through miscarriages. Andu acio magakorwo na mathina maingi muno na matiui anja, na koguo ni undu ucio ni uramathĩnia meciria-ini mao, na matihotete kudeal na undu ucio, makagĩa na emotions nyingi cia marakara, emotions nyingi cia depression, emotions nyingi, andu makaga kugĩa na proper understanding of one another, na kaingĩ ugagĩkora mĩciĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gutiganwo na mbara nyingi, no ni tondu andu ni maragerera maundu-ini maritu. Na ni undu ucio ni ngwenda tuhoe nigetha tuigue kiugo kia Mwathani. Reke tuhoe. Twagoca ritwa rĩaku Mwathani ni undu wa rucini ruru wega. Mwathani watuhe na watwitikiria guka nigetha twaririe andu aku, na nigukuhoya Jehova ukihuthire nigetha nginye ndumiriri yaku kuri andu aku, ka Mwathani utwaririe ni undu wa Jesu Kristo twenda twacokia ngatho. Kiugo kia Mwathani kia muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wa loss and grief kiri thiini wa Johana 11 mweri wa 35. Kiugo kiu kiugaga atiriri, tugithoma nawe Johana 11 mweri wa 35, nake Jesu agiita maithori. Jesu akirira, na riria gwiciria uhoro wa kiriro kia Jesu Kristo ni tondu Jesu ni agiire na rita ria gucera mucii wa Lazaro, muratawe uria warikitie gukua, na akaigwo mungu-ini. No Jesu akinya mucii uyu gukigia na kiriro, kana kwari na kiriro kiingi muno, nginya kumwe agitetio kiragwo Jesu koroni urokite, muru wa maitu ndangirakwite. Andu aya mena kigiriko kiingi muno amarora, na arora ona nginya witikio hari uri, acoka na aririkana uhoro wa gikuo giake. Maandiko moigaga the shortest verse thiini wa Bible yugaga Jesu agiita maithori, akirira, ni kuga ona akihutio ni gikuo giki, akiikira iratu-ini cia andu aya riria mariraga na ruo ruria mari naruo. Na koguo miturire-ini itu riria turagerera maruo-ini ta maria family ya Lazaro yageraga, ni tubatie kumenya ati Jesu hamwe na ithuĩ. Mwathani ndariganĩirwo nĩ ithuĩ, ona tukigerera ruo-ini rũu ari hamwe na ithuĩ. He is there with us, toria ari na family ya Lazarus kuria kwa mucii. Riria gwiciria uhoro wa loss and grief, na ndirikana rũgano rwa atumia eri. Mutumia uyu umwe athiĩte guteithia uria ungi kugetha mbembe, na riria magethaga mbembe, umwe ari raini-ini mwena uria ungi, ari mugunda mwena uria ungi, na koguo magetha magoka magacemania hamwe. Na koguo uyu riria agetha na maheanaga turugano twingi, ni maragia ndeto cia atumia. No riria marangagia, uria ungi agikira, akiaga kumwariria, gikira, ndaramucokeria, ni ndeto araheana cia gutheka, ndaratheka, ndararia. Kiambiriria kurigwo niki kia happen na mutumia ucio muratawe, agiuka kumurora raini-ini, no kakorire ni theri araikia, akiethaga miruki, agikiruta mufurana, akimuhurutira ihenya muno, akimuoya first aid, akiuga mbu andu magiuka, makimuoya makimutwara thibitari. Akinya thibitari agitangirwo na ihenya muno, na agiukira. Riria okirire akiurio mutumia ni undu uriku kana ni thina uriku
o wĩnaguo. Akiugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkũgethaga mbembe rĩ, niĩ nĩ nyonire mbĩrĩra kũu mũgũnda-inĩ na yuma very fresh, na mbĩrĩra ĩyo yandirikania gĩkuũ kĩa maitũ. Na tondũ ndandirĩte na gĩkuũ kĩa mamu wao, koguo nĩrĩ tarĩ hĩndĩ kwahanĩka o rĩmwe akĩgwa. Agwa nĩkĩ? Tondũ ndahotire gũthiĩ process-inĩ ya gĩkuũ kĩa mamu wao. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ tũgĩaga na maũndũ mangĩ magiragia tũgĩthiĩ through process ya gĩkuũ. Na twarĩmwe nĩ gũthiĩ through, nĩ twĩkoraga tũrĩ hĩndĩ ĩrĩa twekora ũndũ-inĩ ta ũcio wahanĩka, tuonaga tarĩ hĩndĩ ũrahanĩka rĩngĩ. Nĩ waiyirwo kĩndũ na ndwahotire ku-deal na process ya ũrĩa waiyirwo kana wateire kĩndũ kĩu, koguo ũndũ wakuhĩrĩria kũhana ta ũcio, ũgekora nĩ wa panic, ũgekora rĩngĩ ona wa collapse nĩkĩ? Tondũ ndwahotire ku-deal na issue ĩrĩa ya mbere, na koguo wĩna kĩndũ twĩtaga cumulative grief. Ũndũ ũcio ũikaraga weyongereire ũngĩ na ũngĩ, ũgatuĩka mũrimũ kana ũgatuĩka thĩna. Na haha tukirora Jesu we mwene akĩgĩa na rita rĩa kũrĩrania na arĩa marĩraga, nĩ gũtuonia atĩ onake nĩ ahithĩire through the process ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ harĩ nĩ harĩ maũndũ tũkoragwo namo na andũ matwĩraga tũgetĩkĩra tũkana tarĩma, na nĩmo magiragia tũhote ku-deal na grief na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ mamwe ma maya nĩ atĩrĩrĩ, twĩragwo atĩ tũkirĩrĩrie kwa ihinda through time, atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira, ũkaga ku-deal na ũndũ ũcio, ũkaweheria meciria-inĩ, ũkahana ta wariganĩra. No rĩrĩa wagũkorerera oro rĩmwe ta mũtumia ũyũ, ũgekora ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria ku-deal naguo, na ũgatuĩka thĩna harĩ we na harĩ andũ arĩa mũrigainie nao. Kĩhonia nĩ atĩ deal na ũndũ ũcio face to face, menya ku-deal na loss and grief nĩgetha itika-accumulate ituĩke nyingĩ cia gũtũma ituĩke thĩna ona mũrimũ. Na kũrĩ na maũndũ mangĩ andũ moigaga atĩ nĩ wagĩrĩire kwĩyũmĩrĩria hĩndĩ ya mathĩna. Yes, nĩ wagĩrĩire kwĩyũmĩrĩria, no ũngĩkinya handũ break na wambĩrĩrie kũrĩra, ndũkaigue ta wahĩtia kana ta wĩ a weak person. No, tũrĩraga njĩra ngũrani. Kũrĩ ũngĩhota kũrĩra maithori make maitĩke, kũrĩ ũngiugĩrĩria, kũrĩ ũngĩgũithia, na kaingĩ nĩ twagĩrĩire kũreka mũndũ ũcio express kana ahote kũruta kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wake gĩtikanatuĩke thĩna harĩ we thutha-inĩ. Andũ aingĩ moigaga waga kũrĩra nĩ kuonania no ũkorwo we nĩwe ũrakĩrogire mũndũ ũcio, no ũkorwo na ndũrakĩhutio nĩ gĩkuũ kĩu. Andũ aingĩ no maremwo nĩ kũrĩra makirĩrĩirie na thĩinĩ, tondũ ũhoro wa kũrĩra nĩ wa mũndũ individual. Nĩwe o mũndũ arĩ na njĩra ciake cia ũrĩa ahotaga kũrĩra kũringana na personalities ciake. Angĩ moigaga ndũbatiĩ gũkĩria mwaka ũmwe ũkĩrĩra. Ũhoro wa kũrĩra nĩ individual, na mũndũ no athiĩ ihinda o rĩrĩa Ngai angĩmũteithĩra kũhota kũhona. Kũrĩ na angĩ moigaga atĩ athuri matirĩraga. No rĩrĩ, Jesu arĩ mũthuri, na koguo ahona atuĩka overwhelmed na ũhoro wa kũherwo nĩ mũratawe. He wept. Na koguo athuri kũrĩra ti kuonania sign of weakness. No, nĩ kuonania you are dealing with the issue. Na kũrĩa angĩ mathiaga he kũu gũkwĩtwo, kana kũrĩa kwĩna mũndũ ũcio na mathĩna gatinda akĩmũhe ndeto nyingĩ, nĩ kwenda kwa Mwathani, nĩguo nĩ kwenda kwa Mwathani, nĩ Ngai ũramwendire mũno, nĩma nĩ Ngai ũrakĩmwendire mũno. But at that point nĩ hĩndĩ ya gũkira, tondũ mũndũ kĩrĩa abataraga that time nĩ presence ya mũndũ ũkũmũthikĩrĩria, ya mũndũ ũkũmũgũthagũtha na thutha areke arĩre, ya mũndũ angĩkumbacĩria ahote kũigua arĩ home, ahote kũrĩra, ahote kũrelease maithori macio matikanatuĩke thĩna. No ti ndeto nyingĩ, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio hau. Ũngĩtuĩria arĩa managũteithia hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna nĩ arĩa mokire magĩkira, ta athuri arĩa mathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, tiga mamũheire ndeto nyingĩ, no gũthiĩ kwao na gũkira na kũmũthikĩrĩria, kũu nĩkuo gũtũmaga mũndũ ahone na ihenya, gũthiĩ gũkira na gũthikĩrĩria na kũreka mũndũ ũcio arĩre. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Elizabeth Kubler na Kubler-Ross arĩtie ũhoro wa stage 5 iria tũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa twate kĩndũ, hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na kũũrĩrwo, nĩ tũgeraga through those 5 stages. Na stage ya mbere ĩtagwo denial. Denial nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ndiretĩkia ũndũ ũyũ nĩ wahanĩka. Rĩmwe nĩ ndatunyirwo thimũ yakwa na ndaikaraga ngona
tetole tatadina yo muhuko ugo gaikaraga thaa ciothe ngionaga thimũ yo tadina ngĩiywo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kũhijackwo nĩ twatunyĩtwo nginya ngatunywo nginya mbete ngatunywo mbeca so ndaikaraga ngĩhutagia kĩara ngona ta ĩho tetolĩte no the real thing is hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ stage ya denial na kũrĩ maikaraga makĩonaga mũndũ ũcio athire tagũka angĩ makona ategũkũmaumĩrĩra oro rĩmwe angĩ nĩ mathĩnagio mũno nĩ iroto cia mũndũ wakuire agaikaraga ikĩmũthĩnagia tondũ ndarĩ etĩkĩra rĩngĩ ona mũndũ ũcio nĩ athire meciria-inĩ make aikaraga onete mũndũ ũcio tegũka harĩa arutagĩra wĩra akona haya tamuona macemania na mũndũ mũhana akona haya tamuona hakiri-inĩ ciake itirĩ ciagĩa na kwehera stage-inĩ ĩno ya kwaga gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ athire no ũndũ ũyũ wa denial nĩ wa bata mũno tondũ stage ĩno nĩwe tũteithagĩrĩria tũtikaface ũndũ ũyũ oro rĩmwe tondũ twaface oro rĩmwe andũ aingĩ nĩ makorapsaga kũrĩ ũngĩ rongania nĩ ahurũka tondũ nĩ etĩkio oro rĩmwe onake akang'auka akauma thutha tondũ etĩkio oro rĩmwe ngoro yaremwo nĩ kũhandwo issues cia kũhũra thakame na ihenya yaremwo nĩ kũhandwo issues cia mũtũrĩre na koguo rĩu aremwo nĩ kũhandwo ĩgatuĩka overwhelmed system yake yothe ĩgatuĩka collapsed koguo denial nĩ stage njega mũno ya gũtũma ithuĩ tũhote kũhandwo maũndũ marĩa tũragerera na marĩa marĩ in real life ya kerĩ metaga anger kana marakara haha andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩaga kũgĩa na proper understanding of one another tondũ marakara maya no maikĩrio mũndũ ũrĩa ũtarĩ we akorwo nĩ mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake ũgakora nĩ mũrakarĩire no marakara macio me harĩa maroima marakara maya rĩngĩ ũrakarĩre ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũthondekaga ũkona tatamũthondekire wega ũhota kũrora korwo nĩ ũrakarĩre mũtumia wake ũrakarĩre mũthuri wake ũrakarĩre mũndũ ũrĩa wathiaga kũmũrora thibitarĩ tondũ ũrona kũrĩ ũndũ angĩekire na ndekire marakara maya wahota kũrakarĩra Ngai arĩ kũ ngĩiywo Ngai arĩ kũ ũkĩhiko gĩgĩthira Ngai arĩ kũ mathĩna maya angĩgerera Ngai arĩ kũ where was God sometimes ũgekora nĩ ũrakarĩire Ngai o stage-inĩ no kũrĩ wĩkoraga nĩ arakarĩire we mwene akerakarĩra tondũ hihi kũrĩ ũndũ onaga angĩekire na ndekire hihi nĩ angĩathikĩrĩirie ũtarani hĩandĩa na ndekire akaigua arakarĩire we mwene angĩ nĩ marakagĩrĩra ũcio ũkuĩte tondũ arandigire nĩkĩ aretĩkĩrire gũthiĩ nĩkĩ ũgacoka wamenya mũndũ ũcio rĩngĩ kwenda gwake ũgacoka wamenya mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩekire ũkawaigua ningĩ ũrĩ guilty tondũ nĩ warakarĩra mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire ũkaigua wĩ guilty tondũ nĩ warakarĩra Ngai na maũndũ maya mothe makarehe thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũgekora mũndũ nĩ aikirie marakara make kũrĩa matagĩrĩire na ũngĩrora mũno ona Biblia-inĩ hau twathoma Jesu mahinda-inĩ maya arathiĩ mũciĩ kwa Lazaro nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũramũrakarĩra wa bamĩrĩ ĩyo agakĩmwĩra Jesu we korwo nĩ ũrokire rĩrĩa tũragwĩtire ena ruo rũingĩ ena thĩna mũingĩ ena marakara maingĩ nĩ wĩkoraga andũ acio rĩrĩa marakara nĩ maikagia marakara kũrĩa matagĩrĩire aikaria ciana na ticio ikũbatarĩte kũrakarĩrwo no nĩ tondũ nĩ ateire wĩra koguo akarakarĩra andũ othe akeheria kũrĩ andũ marakara macio rĩrĩa magĩa angĩ mahota gũthiĩ kũnyua angĩ mahota kwĩingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire akĩgeria kana nĩ akũhumbĩra thĩna ũcio enaguo stage ĩyo ĩngĩ ya gatatũ nĩ ya bargaining haha nĩho tugaga korwo icigo nyingĩ mũno if only na nĩ tondũ nĩ ũraigua wĩ helpless ndũrĩ na hinya na koguo nĩ ũrenda a higher power ũngĩhota kwĩnyitĩrĩra nayo rĩu ũndũ ũngĩ blame ũndũ ũngĩhota kwĩnyitithania naguo korwo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ njega korwo ihinda rĩu nĩ ndetire ndagĩtarĩ ng'ania korwo mũndũ ng'ania nĩwe waheanire advice yake korwo nĩ twathikĩrĩirie ũhoro wa mũndũ ng'ania na koguo ũndũ ũyũ wakorwo nĩ ũkoragwo wĩ thĩna mũno na nĩ stage ĩno ya gatatũ ya kũbargain kũgeria ona rĩngĩ kũnegotiate na mwathani kũmwĩra mwathani ũngĩriũkia mũndũ ũyũ tondũ wanariũkia niĩ nĩ ngagwĩkĩra ũndũ mũna niĩ nĩ ngekona ũngĩngitĩra rĩu ciana ũngĩnjĩkĩra ũũ ũngĩndeithio ũũ rĩu ũkagĩaga na negotiations nyingĩ mũno na mwathani nĩ tondũ nĩ ũraigua you are helpless na you need a higher power ĩngĩũka ĩgũteithie at that point hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna ũcio ũrarigwo ũrĩa ũgwĩka naguo stage ya kana rĩu mũndũ aremwo nĩ kũbargain aingĩraga rĩ stage ya gũgĩtĩkĩra ndanarigũka situation ndĩnacenjia indo icio ndinaciona thimũ ĩyo ndinamĩona ngari ĩyo ndinamĩona now
you kaigua we very sad, ukaigira into depression. Ni kuri level igiri cia depression iria twaragia uhoro wacio. Hari imwe tugaga ne ya react ni undu wa implications kana ni undu wa maundu maria ureciria mekuhanika. Wa mbere riu ni cost ya guthie guthitanga ngari iyo yurite, cost ya gukinyira indo icio, cost ya guthika mundu ucio, cost ya maundu maria mothe rigi ura-imagine involvement na maundu maria mothe ukorwo ari namo. Koguo ugaikara uri depressed, ugiciria uhoro ucio na umakite muno ni undu wa uria hihi gukuhanika immediately thutha ucio undu ucio wahanika. Na haha ni wega gukirarifyirwo na kuheo clarity ya maundu uria mahana, uria marathie na uria guguikara, na gutuika reassured ati maundu mothe ni mekwagirira. Ewe ingi niyo twitaga private depression ya kwe mwena na kuria thiini, naho haha ni wikoragwo kienda gwi separate we na kindu kiu kieherete nigetha uhote guthie na mbere kugeria gwi separate kana kuga goodbye hari mundu ucio ugutigite na kana undu ucio uhanikite hariwe. Na riu haha ni kuri sign nyingi muno iria situonagia riu nao ni waingira stage ya depression. Ungimenya atia mundu ari stage ineo ya depression? Kaingĩ na kaingĩ nĩ kũgĩaga gũcenjia kwa maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũmwe wamo kaingĩ nĩ toro, ũgakorwo mũndũ ũcio nĩ araga toro kana nĩ arakoma mũno. Ĩyo nĩ sign ĩmwe. Wahota gũkorwo ũngĩ nĩ ararĩa mũno, gũikara ahũtĩte thaa ciothe no arenda kũrĩa, kana kũremwo nĩ kũrĩa aka-lose appetite. Angĩkũiguaga atarĩ na hinya oro ũguo gĩthegethege oro ũguo ndaramenya nĩ atĩa arenda, araikara oro ũguo ta mũndũ confused. Mũndũ ũcio aragerera through depression, kũigua atarĩ na energy, kũremwo nĩ gũconcentrate, ambĩrĩria haha agatigania, ambĩrĩria kũhata agatigania, athiĩ gũthambia gĩkĩ agatigania. Ũgakora arĩ so much loss of concentration. Na kaingĩ nĩ matuĩkaga disorderly, indo agatiga kimwe hau, kĩrĩa kĩngĩ harĩa, kĩrĩa kĩngĩ hau, ndarahota gũcicokanĩrĩria cibange wega tondũ nĩ aragerera through that process ya depression. Mũtũrĩre wake ahota gũkorwo akĩrĩra maita maingĩ mũno, akĩaria mũno ũhoro wa ũrĩa aruzire kĩndũ kĩu ta mũndũ ũhũgũĩte, gũikara ndarakindĩria thaa ciothe, arĩ in some sort of movement, kũgeria kũrĩra andũ ndarenda, andũ arenda kwĩikaria, arenda gwĩthikĩra. Mũndũ ũcio nginya andũ makarigithio nĩ ũrĩa areka. Na kaingĩ nĩ akinyaga stage ya kuona mũtũrĩre twatarĩ bata. Na kaingĩ nĩho moyaga rĩngĩ gũthiĩ gwĩciria ũhoro wa kwĩruta muoyo, na rĩrĩa yakinya that stage ya kuona mũtũrĩre rĩu twatarĩ bata, hau nĩho tugaga nĩ makĩte counselor nĩgetha mũndũ ũyũ amũteithie ahote gũcoka mũciĩ, ahote gũcokia meciria, ahote kũdeal na issue ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩngĩtuĩka prolonged nĩ ĩtuĩkaga thĩna mũnene wa kũbatarania rĩngĩ ona mũndũ gũthiĩ thibitarĩ. Na koguo nĩgetha agitĩre we warĩkia kũmenya process-inĩ ĩno arĩ, kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa arabatara nĩ kũhagwo, nĩ kũheo presence, nĩ kũrekwo athiĩ through that process na kũreassure atĩ it is well. Maũndũ maũ ũragerera Ngai nĩ arĩ hamwe nawe na nĩ agũkũhotithia kũmathiĩra through. Kĩrĩro no gĩa ũtukũ, ndĩgwake rũcinĩ riu ugakigĩa na ngemi. Daudi nĩ agerire situation ĩteyo rĩrĩa mũriũ atuĩkire no mũhaka akue, akigĩa na anticipation grief. Na hĩndĩ ĩyo Daudi ndarĩaga na ndanyuaga, akĩrĩ na gĩthĩna kĩa gũkorwo ngoro-inĩ yake arĩ mũritũhĩre. No rĩrĩa mwana ũcio ehurũkire, maandĩko moigaga agĩũkĩra, akĩrĩa na akĩnyua. In other words, akiuma state-inĩ ĩrĩa ya gũtuĩka arĩ na depression, arĩ mũndũ wĩna bargaining, wĩ mũndũ wĩ in such a state, akĩingĩra to the next level ĩrĩa twĩtaga the fifth stage ya acceptance. Nĩyo tugaga gwĩtĩkĩra. Gwĩtĩkĩra ti kũriganĩrwo atĩ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte. Aca, gwĩtĩkĩra nĩ kuga atĩrĩ, nĩ ndetĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkĩte na no nginya ngĩtũranie na ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte. Hote gũcenjia mũikarĩre wako. Akorwo mũndũ nĩwe ndĩrategea magĩra,
ahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nyambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa niĩ naniĩ ingĩhota gwĩteithia na nĩgetha hote kũrera ciana, hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu nĩ ndetĩkĩra maybe wandigwa, nĩ ndetĩkĩra nĩ ndatunywo gĩkĩ, nĩ ndetĩkĩra gĩkĩ nĩ kĩanjũrĩra, nĩ ndetĩkĩra rĩu kĩhiko nĩ gĩathira. Koguo rĩu rĩ, how do I move on na mũtũrĩre? Koguo nĩ gwĩtĩkĩra hote gũthiĩ na mbere. Koguo take responsibility. Wiga rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndĩna ũndũ ũngĩ ndĩkoragwo ngĩka. David agĩũkĩra na akĩnyua, na koguo gũkĩgĩa na gwĩtĩkĩra, kũgĩa na new responsibilities na kũgĩa na mwĩhoko na rũciũ, atĩ rũciũ rwakwa kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, ĩndĩ gwakĩa rũcinĩ rĩu gũkagĩa na ngemi. Andũ aya nĩ tũrabatara kũgĩa na ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Stage-inĩ ĩno ya gwĩtĩkĩra nĩho tugaga kaingĩ ihoya rĩa mũndũ wĩtagwo Reinhold Niebuhr ahoire ihoya rĩririkanagwo mũno na rĩhoyagwo stage-inĩ ĩno mũno, atĩ Mwathani, he thayũ na ũhe gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa ingĩhota gũcenjia ndĩmacenjie, namo marĩa itangĩhota gũcenjia ũhe hinya wa kũmetĩkĩra ũguo mahana, na ũndeithie kana ũhe ũgĩ wa kũmenya ngũrani ya marĩa ingĩcenjia na marĩa itangĩhota gũcenjia, marĩa ingĩhota gwĩtĩkĩra hote gũthiĩ na mbere ngĩe na ngũrani. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, Jesũ akĩrĩra. Kũrĩra gwake arĩrire nĩ tondũ wa maũndũ matatũ. Arĩrire wa mbere nĩ tondũ nĩ ekĩrire iratũ-inĩ cia andũ arĩa marĩraga. Wa kerĩ arĩrire nĩ tondũ nĩ amenyire ũhoro wa wĩtĩkio ũkũnyiha kũrĩ andũ arĩa mokĩte na arĩa mamumaga thutha matarĩ na wĩtĩkio, na koguo okaga kũhonia Lazaro nĩgetha andũ magĩe na wĩtĩkio mũno makĩria. Na wa gatatũ nĩ tondũ onake nĩ amenyire gĩkombe kĩu Lazaro anyuĩrĩire gĩa gũkua nĩkĩo we onake arorereirie nĩgetha ahonokie andũ a gũkũ thĩ. Na koguo ngamenya atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ agereire ruo ta rũrĩa tũgeragĩra rĩrĩa twate kĩndũ, rĩrĩa twate mũndũ, rĩrĩa twate maũndũ marĩa twenyitithanagia namo. Na koguo hamwe na ithuĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ andũ maheanaga ng'ano cia marimũ citũmaga tũremwo nĩ kũhota kũdeal na issue ĩyo ya Rosencrantz. Ĩmwe yamo kũrĩ maugaga athuri matirĩraga, ũbatiĩ kwĩyũmbĩrĩria. Maũndũ mau mothe twarĩ ũhoro wamo makagiria tũhote kũdeal na Rose ĩgaikara rĩ thĩiniĩ witũ, na rĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka rĩngĩ kana tuona ũndũ ũkuhĩrĩirie ta ũcio, tũgekora nĩ twaremwo nĩ kũhanda ũndũ ũcio na tũgeka ũndũ ta ũcio twaririe wa mũtumia rĩngĩ kũgwa kana kũnyitwo nĩ mathĩna maingĩ ma depression, mathĩna maingĩ ma mĩciĩ ĩgatuĩka nĩ yaharagana tondũ nĩ twaremwo nĩ kũdeal na issues iria tũkoretwo twĩnacio. Na twakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ stage ithano iria tũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩra Rosencrantz. Tuga denial, kwaga gwĩtĩkĩra. Arutwo makiuga mũndũ wa ũcio waku gwĩtwo Lazaro nĩ toro warĩ, na angĩkorwo arĩ toro rĩ nĩ agũgĩũkĩra. Koguo makaga gwĩtĩkĩra nĩ gũkua kwĩte, makona tarĩ ũtoro rĩ na nĩ agũgĩũkĩra. Tukaingĩra level ya marakara, taya marita makĩrakarĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ aikarire, nĩ agire gũka, na tukaingĩra bargaining. Haha tũraigua Mary akiuga korwo Mwathani, korwo uma haha, korwo nĩ ũgũkinyĩte tene mũrũ wa maitũ ndangĩkuire, korwo nĩ tũramũtwarĩte thibitarĩ, korwo nĩ ndĩrathikĩrĩirie advice, korwo mũthuri wakwa ndanyuire, korwo kwahanaga, korwo nĩ kũbagaini tũrageria kũbagaini na nginya kũbagaini na Mwathani. Mwathani wanjĩkĩra, Mwathani wa mũriũke, Mwathani weka ũguo gwĩkĩra ũyũ. Na kaingĩ nĩ tũingĩra level ya depression, kũigua ũrakarĩte, kũigua ũthirĩrĩkĩire, kũigua ũtarĩ na hinya, kũremwo nĩ gũkoma, kũremwo nĩ kũrĩa, kũigua wĩna toro mũingĩ, gũikara ũguo, kũigua mũtũrĩre ndũrĩ na bata. Ĩyo nĩ stage ya depression. No rĩrĩa tũhota process depression wega, nĩ tũingĩraga stage ya mũico na nĩ twĩtaga acceptance, tuka-adapt na mathĩna marĩa twĩnamo, tuka-move on, tuka-advance. Na koguo rĩu tugacenjia mĩtũrĩre itũ, tukamenya nĩ ithuĩ rĩu twĩna mũtũrĩre na nĩ ithuĩ twatigĩrwo na nĩ ithuĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Situation ĩrĩa ndĩnayo rĩngĩ ndũrĩ na mbia, ndũrahota gwĩka ũrĩa ũrekaga mbere, but life must continue. Ũkambĩrĩria gwetha njĩra ingĩ cia gũthiĩ na mbere. Mwakĩrĩkano gĩkandirikania atĩrĩrĩ, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, no ningĩ gwakĩa gũkagĩa ngemi. Ngai witũ mũrathime, mwĩke wega, rĩu mũgĩthiĩ na mbere gũteithia arĩa morĩirwo, we ũrĩirwo, ũkĩhota kũmenya ũrĩa ũkũdeal na the loss and grief. Nĩ ũndũ ũcio
rekei tuhoe. Mwathani nĩ twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa watũririkania ũhoro wa kũũrĩrwo nĩ arĩa twendete, indo iria twendete, na no tũbatiĩ gwĩka ta ũrĩa we Kristo rĩrĩa wacerire mũciĩ wa Lazaro, onawe nĩ warĩrire kĩonereria gĩa atĩ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ, na no kĩugĩte ibuku-inĩ rĩa Revelation atĩ ti-itherũ nĩ ũkagiria andũ othe maithori. Nĩkĩo twehoka we gũtũgiria maithori, gũtũtongoria, gũtuonia njĩra ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ mamwe marathiĩ makaritũha. Hinya waku noguo twehoka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twona twacokia ngatho. Rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria, Ngai witũ arokũrathima, arogwĩka wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani akũrathime. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda tũkarora ũhoro wa kĩrĩro kana loss and grief harĩ ciana. Ciana nĩ irĩraga, ciana nĩ ibatiĩ kwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ciana ciaga kwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana ũhoro wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ atĩa kũhanĩkaga, nĩkĩ gĩtũmaga? Tondũ thutha woguo nĩ tũkoraga ciana imwe ciarĩkia gũthiĩ through that process, ikĩremwo nĩ gĩthomo, iria ingĩ ikaingĩra into drugs, iria ingĩ igethugumĩra ũrĩrĩ na mathĩna maingĩ ta macio. Nĩmo tũkarora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ when children grieve. Kariganĩrwo nĩ gũ-subscribe to our YouTube channel. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. God bless you.